Karibu sana nitukumonyita ugeni o hindi ingi tugithii na mbere na video no tondu niturakiarire maundu matiganite na maundu maingi muno ciuria cianyu ni itukinyirite na nitucionete na muthio na mbere na gwituria na mundu gwitwo Patrick ni guthi na mbere na gwitucokeria na ni tondu andu aria hii maingiraga video ya thira makaingira part iyo ingi matekwiroreire part ya mbere ngwenda tu kumuririkania mawira maria twinamo ari othe murakorwo mukinjuria uhoro wa mawira ma Hungary mawira mau hatire ni mathiru thaa ici aria muranjuria uhoro wa mawira ma Latvia ni mathiru mawira macio tutire na mo thaa ici na twina mawira kuria muna Slovakia na kungikorwo we dereva wa marori kungikorwo we dereva wa marori ni turacaria dereva a marori kuria muna Slovakia bora tu ukorwo wina driving license na ikorwo certified by NTSA ni tugukuhe wira dereva cia marori ni mutinda mukihurira mukanjuria kana gutine na wira wa dereva riu twina dereva cia marori ungikorwo wi hau na no wende wira wa dereva itikira kwaraniria nani mawira macio mothe me mwena wa Europe twina Germany mawira ma moko mawira ma construction mawira ma warehouses mawira ma shop tellers and malls twina mawira macio mothe basically non-skilled jobs twina cio ciothe kuria mwena wa Germany kuria mwena wa Roxenberg na kungikorwo ni wikite caregivers course kungikorwo ni wikite caregivers course twina wira kuria mwena wa Roxenberg caregivers course ukorwo wina certificate cia caregiving twina mawira macio ukorwo wina certificate ya caregiving twina mawira macio kuria mwena wa Norway ungikorwo ni ukwenda gugithie bora ukorwo urikitie form 4 Norway no nginya ukorwo urikitie form 4 tondu documents ciaku ni gutuika certified by the Ministry of Education kwoguo ungikorwo ugikite form 4 no ugitwaririe nigetha tugicoke tukeke uiku processera documents ciaku we hau no wende wira wa nyumba no wende wira wa mucie uruta wira wa nyumba ukianjiriria foundation ya gukiruta wira araniria na ithu twina mawira kuria mwena wa Oman bora tu ukorwo wina kindu gigwitwo passport no korwo na medical wikite medical ni tugukuonia kuria guthi gwika medical ukorwo na passport no korwo wikite medical gutire kindu kingi tugukurihia mwena wa guthie Oman gutire kindu kingi ukuriha ona thumuni ukatuguteithie nigetha tukihote gugithie ukiruta wira you better your life nigetha tugitige kuga maita maingi gutikire na wira tukiri naguo acio ni airitu a mwena wa Oman ungikorwo ni ukwenda oranirie na ithui nigetha tukihote gugiguteithia gutire kindu tugugwitia no ni tugukuhe wira uthioga kirute wira wa nyumba karibuni sana kuma riu tukwambiria video no ni continuation nigetha ciuria iria tungikorwo twina cio to ni tworirie mundu gwitwo Patrick oro aciuria cia bururi tumenye kana ni tukuhota ku decode haria turi at the moment ni tuiguite ndeto nyingi ni twiritwo ndeto nyingi ni twiritwo ni tukuhurwo na bomu twiritwo ni gukugia na miaki ni twiritwo ni kuri na ikuo cikuoneka ni twiritwo uhoro wa muthamaki wa thayo ni twiritwo maundu maingi muno ni tukwenda kumenya kana no tuhote ku decode maundu mau mothe na nigetha tugicoke tukimenye haria tukiri even as a nation karibu sana kuma ritwambiriria video no nginya hindi iria turikimirikia Patrick karibu sana o ringi no ndigo karibisha uria gukaribicite hindi rengi nigetha tugithii na mbere kwi maundu twatigiriire maingi muno na tukiaria tutiahotire kwaria uhoro wa bururi no ni twaugire tuikare kigunyei-ini tondu wi kigunyei-ini kia muti gutire hindi ugwati ungi gukora ukurigicerio na mwaki ona thu cioka irie gukoraga uhana mwaki na ni kuririkana kwi muthenya turaragia na andu angi tukerana atiriri na andu acio rimwe ni kuri nginya ndugu ithiraga relationship igathira urata ugathira na ringi urata ucio ugagutura muno no after some time when you look back ni ukamenya koguo Ngai ari haha thiini wa undu uyu tondu Ngai ari ho andu acio makiaria no we ndungiaiguire akigua kana akimenya uria makubangagira kana uria maragia ndeto ciaku agikweheria so ti maundu mothe twagirwo ni kurakario ni mote ni mathira tondu no gukorwo we tondu wi kigunyei-ini ni mugwe ukire
mugu cio wacokio ngai akwehereria ndugu iyo koguo tutiagire ni gukorwo tugikirakara hingo ciothe ati ona urata ni uthirire togi ni kwamba kwenjera niki giatuma urata ucio thire tondu hi ndwari ho andu acio makiaria kana mundu ucio agigucorera uru no ngai ari andu ariku ngai ari handu hau koguo karibu sana nigetha tuthie na mbere na ni twaririe uhoro wa bururi we are still interested tondu ni tuiguite maundu maingi muno mara kwina miaki mara kwina ki no tuhote ku decode na tukigua na rwimbo rwa Kamaru he andu arathire na ni twi Kamaru karumbainaga akiuga ati he hindi goka ai tugacira na karamu what does that mean Kamaru ni onete kuraihu na ndikikane ngai nake ni aragiria andu through nyimbo na he mundu ikaraga uguo especially andu namba kenda andu cire maimite thia ya namba kenda ri dimension iyo ri Ajeri andu gitararito yuke namba kenda acio ni mendete kinya music maguragirio na kiria na niguo ma taru mi am a musician tondu nwendete nyimbo andu namba kenda ni maragia muno no matithikagiriria that's the weakness ni kuga atiri ni maigua negative information na makame actualize na makehera mutiini through kuigua tondu waririe muno wariganirwo ni muri matu magwika atia makuigua na ndu agigukorwo kiaria muno agigukahuthira matu muno na riu ri gwira maundu maingi turagerera tha ici kana maundu mothe ri ndakwira all battles are won and no Jerry theri makoma no kuri angi Jerry ndakwira ni maragia muno na me mucene tugitua kuga au no atuigire na riu ona taruo riri andu aria igua matondoiraga ri kana mundu aragia hana ataraitwo ni matari acio bado ni namba kenda either mundu cio akorwo very fluent au amucene no asa ni kuga mundu akorwo riri asa ni riri either mundu akorwo very fluent akaragia tari kanyui uguo ora kanyui gatemaga nywe fluent eloquent ogo ti eloquent mundu cio no akorwo na tori arairagia Ndiro igwa raira kiari raira namba kenda na tungenda kinya kodi character ya andu aya ri Uhuru ni namba 8 Uhuru namba 8 ni kuga atiriri ona ngo ndire ndakuhiriria Uhuru ri ni ngumenya ndaiguaga na ihenya anyita wana mwarie nake kuri ukugaga ati anyita istochere andu acio ni monekaga ta mari ari u ona matanyu ona matanyu mundu ucio rigare iguru niona na andu acio ni very convincing gukuiguithia na ngenda gutuma mundu agathie kaiguithie mundu ri mundu atuma mundu namba 8 na andu acio ni very aiko matiraigua marariganirwo na mari kaundu ga kuriganirwo andu acio ni mari very strong sense of hearing wanyita ni andu makiri besha ni andu matongaga wanyita andu namba 8 namba 8 na kuigua ru ndakwiraga thiurura na hata ukara mundu iga ni ndaigua thiurura ana guthithia no riu gitareke ngurio ndu umwe okay sorry did I interrupt no haha even before we come to the nation ri mundu angimenya atia namba yake apart from riu namba ya kana niyo tukuhuthirira board ni mundu ataraga single digits ugatara ogo ni waciarirwo mweri 21 taruto waka 2+1 igoka 3 anita 3+1 igoka 4 plus 2 6 plus 1 7 7 plus 9 16 16 1 plus 6 igoka 7 7 plus 9 16 igoka 7 plus 6 igoka 8 plus 2 igoka 10 ukamenya ruto aciarirwo na namba ndemwa iko namba 10 anyita hau ni twandikode mundu akimenye yani namba ici uracimenya offhead asa na me ni guta mathabu mangiri ni kio wikaraga atiriri ungigathi hingo ciothe ri mukorwo kimenya atiriri Saitani na mucinga na we na muci na inyuothe uri tathambere koguo ureka mathabu na ihenya nikio rero korwo haria muti-ini nigetha uteithio tondu riu mbara icio urarwa ithu ndaigua ngai uri etiire andu acio kandu naigua amera atia mwari gwa muti mwena ngiri imwe na mwena undu ngiri 10 no akigua ngai ni aramehitira aria magothe makwendagira u na wewe werwo atiri tiga kumahura mbara wewe werwo tu mahoere we na ndakwirire wendo uri urutaga wira ni mukamuko maikagiria ukamera atiriri ukahangu kuria kombo-ini kuma marakara maku kana your wickedness mukagucaniria tag of war rumundu ri
ago mukwani ugutuika ri ugutuika ni ndo waki mundu tarenda gukurwo ni wendo wendo kana transform mundu na wina uru muingi ni transformagwo ni wendo naga go transformwo ni wendo akua ni marakara make kana his own wickedness wanyita ruto betwarie horo wa riri maundu mothe ma bururi ri tukwambia haria Micah chapter 7 verse 5 yugaga thu yaku ri igwa kumucii wanyita kuko tukamenya atiriri politics ni roko maundu maria ogeragira ri wita individual muno makoro me national ana maundu maria uragerera gwaku mucii ri uguo noguo bururi urathie ki uri wona arabitire ni andu anyu kana andu arata ukamenya kinya bururi ni urabitirwo na ki the same thing andu aria me interested ona tene magikuruma magitwarithia maundu maku na mbere kana gukwendera wega kana na bururi wega ri makorwo ni the most ne makorwo the most kana ni the enemies kana the worst enemies aria maratuma kinya bururi wike atia rutuge atiriri the battles all start in the mind and they are all won in the mind na tha ici nigetha tutorie ri othe haha nigetha andu aria makuhotwo na aria makuwin this battle it's all in the mind is the battle there na the battles has been drawn na nyita battle lines na battle line ko drawn ne atiriri consciousness mucukani okite na burugutu kana go kana ki bebe he andu marenda kurutwo muti-ini anyita kurutwo muti-ini ri haria haturite muti-ini niho haigwa he thayu ruriri rwa giko ithi ndigwa ruhire thayu twiragwo tugwe na urumwe twiragwo horo wa thayu tukocoke tukorwo na wendo tondu Ngai ti wendo muti-ini ti hore he na wendo wacoka kerwo gie na kuohanira forgiveness Ngai ndohanagira rurire waga those characteristics ri umenye already we no warutwo ki muti-ini na no warutwo muti-ini nigetha riri wehera muti-ini ri ohana njagathi na hau niho shaitani ahota gukunyite riu weri ugakorwo githie tauni tondu yo nawe kiria we manga muno kana we sawa muno ri we no ukaguthwo na ki weri ngari cirona ikihiuka uguo ri tondu we ona we wakugira mithaiga ni we igitagira ri we no ukuguthwo ni ki tondu ndakwira he bara turuaga secret battles ithu tutamenyaga uhoro wacio tutura twikagirwo mathabu ni mucukani ndakwira we ugumaga feroka igate ndigũthie na kana ugacererwo gukira kana ugakora no age kaundu ona kanina ni wahurirwo thimu ni horire ingi ni utunyirwo ni mikora ndogi ukuragia Ngai kiuria thimu yora cokeria Ngai ngatho tandingi thimu yo gubangitwo uhurirwo thimu imwe hau na hau ukorwo we ndukoneka ringi kana hau niho kuhurukira kugu maundu magi magikika ri thimu kura yora ni undu wa wega waki kugu kamenya atiriri maundu mangi mokaga ma ukona tari mauru kana kuonerwo ri maroka mukimenyaga atiriri this protecting you for your own good kugu tumenya maundu ma bururi it is all in the consciousness andu aria marabitire bururi ri already ri consciousness yao ri ni twikite ya gutahwo ni mucuka na maundu maria maguka kumahanikira baadaye ri matika blame Ngai kana mablame mundu everybody will be his responsible for his own actions kana his own words tondu maundu maria waria kana kaundu gothe wikaga maundu mothe ni makumaga thutha kuko tumenya atiriri consciousness turamenyire ni thoughts ni meciria tukicoka tukimenya meciria mathia magathondeka kindu gigwitwo ki words ciugo mathondeka words magacoka magathondeka kindu gigwitwo ki action wanyita na actions ri ni thia igacotheka kindu gigwitwo service ni kugaru ni ukika action ti wira uraruta kuko kwa ukimenya atiriri haria niho Ngai igagate kana riria Jesu Kristo ari kumuhuro waro igire atiriri you serve the Lord thy God with all your heart na gicoka kiuga atiriri and with all your mind no nurahota ku understand uguo ni kuga atiriri kinja kaundu karia riria waiga ati ni ugukoma ukorwo kimenya gutiri kindu ta gukoma iyo ni activity ureka consciousness gutiri ati kuga ati ndugwika it is a must anyita to consciousness hingo ciothe it is ikaraga kiivuvaga uguo
Ngũrie nĩ ũrĩa clockwise direction ũrĩa circle na pi squared ri ũrĩa gĩthiũrũrũki gĩthiaga it is infinity gĩtirĩ hĩndĩ kĩna beginning or end nĩ gũthiĩ gũgĩthiĩte infinity ũguo nĩguo consciousness ĩkoragwo ĩhana ndukwĩre atĩrĩrĩ he andũ thaa ici they are serving their own stomach wanyita to rĩrĩa ũingĩrire meciria consciousness yaku wambia na thoughts cia kũgĩa na material gain we nĩ wehereire mũtĩ ũrĩkũ rĩrĩa wambia gwĩciria ũhoro nĩ ngũtonga nĩ ngũgũra mũgũnda nĩ ngũgũra buroti we nĩ ũtahĩtwo nĩ mahundu ma gũkũ thĩ wanyita we weherete mũtĩ-inĩ ũkambia gwĩciria ũhoro wa material gain wanyita na rĩrĩa ũraserve rĩ rĩrĩa rua na action iria ũreka rĩ you are serving your own stomach you are serving even your own child you are serving your own dog tondũ rĩu maũndũ marĩa ũreka rĩ maratuĩka determined na your thoughts wanyita hau noho rĩrĩ andũ arĩa marabitire bũrũri rĩ no ũkorwo no kĩbitire bũrũri ũtakũmenya tondũ your actions nĩ ũndũ wa gũtongoria hingo ciothe nĩ nda hingo ciothe rĩ mũcukani nĩ arokaga kwĩra atĩrĩrĩ tũngĩkũnengera mirioni 5 rĩ ũhĩtũkie kawatho fulani kũrĩa ũguo rĩ ũkuona atĩa hau ogo nĩ abunge gũgũa mathia makagũthwo ngundi ya nda kana makaneo kanyamũ rĩ makorwo magĩtongorio nĩkĩ nĩ nda makaga kuona the bigger picture koguo tuĩke mathabu tambe tũmenye atĩrĩrĩ nĩgetha tũmenye ũhoro wa bũrũri ũrĩa twaragia last time rĩ nĩ twamenyire ĩno ĩtagwo 13th parliament ona nĩ ndona kĩũria kĩrĩa kwendaga nĩ ndakĩona no reke twambe tũthiĩ na mbere na 13th parliament ũyũ nĩ mũndũ mũrwaru arendaga mũndũ kũndĩre nĩ ngũkuonia nĩ ndaciona tũkamenya atĩrĩrĩ 13th parliament tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ hingo ciothe rĩ 13th ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra kĩ rebellion sacrifice na the antichrist we nanyita na no taru ugo tuigua ati the antichrist ni yagoka antichrist already ni okite ekuo na ena roots ciake ni gugu Kenya the antichrist na the antichrist very this year ni arathi kuoya mathaga ma wathani anyita na ngoria atiriri no atumitwo ni bara mwathi akarume Israeli Barak na no obirema ni Ngai madakwirire nĩ Ngai ma nĩwe Ngai na nĩ woka Obama no kana nĩ Obama okay nĩ wanyita ucio nĩ okire na kĩũmba kĩ ma na matũĩ nĩ kĩ nĩ Ngai na rĩrĩa kuoya mathaga ma wathani rĩ na ndakwĩrire kũrĩa mũhiki ũrĩa mũkora mwaganu mũno thĩinĩ wa thĩ etagwo atĩa ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ etagwo rĩrĩ Mystery Babylon na ndakwĩrire nĩ kĩrĩa wanyita tũkageria tũkamenya atĩrĩrĩ gũkũhĩire mwathani tũkamenya atĩrĩrĩ America nĩyo Mystery Babylon wanyita nĩkuo antichrist aroya wathani wake wanyita na nĩ ũraigua atĩ nĩ akarise from the sea ũkamenya sea nĩ andũ wanyita tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ namba yake nĩ 13 tondũ no ngĩtara Bibilia-inĩ rĩtwa the antichrist ndemwe ĩmwe cigũka namba letters namba cigana 13 na tũkamenya atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩa waingĩrirwo gũkũ rĩ nĩ arĩ chosen andakwĩria ona nĩ tũtuĩkaga chosen kũringana na our characters ũkorwo wĩ mwathĩki mũno ũkorwo wĩ mwendi Ngai mũno nĩ ũchuzagwo kũ bring about divine favor kana kũrehe kĩũndũ kĩa ũngai nĩ ũkũcagũrwo wanyita na ũkorwo wĩ mũndũ weekend kana mũndũ endete ũhoro wa chini ya maji ungumania kana kĩ na nĩ ũgũtuĩka chosen ũgakorwo a vessel of dishonor wanyita koguo rĩrĩa gwabangĩtwo atĩ nĩ gũgoka ũthamaki wa the antichrist rĩ andũ aya othe kinya me ũthamaki-inĩ rĩ kinya parliament ĩno rĩ nĩ yatuĩkire chosen na andũ arĩa othe me ũthamaki-inĩ kana parliament ĩno rĩ ũhota gũkorwo othe in one way or another rĩ they are playing role othe mararuta mawĩra mothe gũsupport kĩ tũmĩte the beast system tũkamenya atĩrĩrĩ the antichrist nĩwe mũnene wao na twamenya ndemwa ciake imwe rĩ 13 cioka 13 na tũcoka tũkamenya atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ma na nĩwe the truth na nĩwe Jesu Kristo
atiguo na twamenya he mundu ungi toigua aretwo Obama ni Obama kumbama nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ oka na kunĩka kũmba ithe tarĩu ingĩkenda gũkũmba kũmba nĩ kuga atĩa tarĩu ũrĩa ũiguaga tarĩu nĩ ndoka we wĩna mwene ndoka ndagĩtagwo atĩa na kũmba mũndũ nĩ gũkwĩka atĩa nĩ ũkorwo wĩ waganu ĩtiguo tondũ ndĩ mũhiku na nĩ ndombwo kũmba rĩu nĩ kuga atĩa ina nĩ ta rĩrĩ nĩ ta gũka nĩ ndagũka kuga rĩrĩ I've come and ndikĩoe mũndũ nĩ akũndicode ũguo tũngĩndicode Obama rĩ ũyũ wa Obama rĩ no tuone ena basigana Obama rĩ botigane nake tondũ nĩgetha tũtigakĩraihie ũhoro tambe tũmenye ũcio nĩwe mũnene wao na ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya mũnene wa mũndũ rĩ ndĩra namba 13 rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ tũkaikara tũkamenya atĩrĩ the Antichrist nĩwe mũnene na nĩ arenda kuoya thĩ na Saitani nĩ endaga mũno he is the most ambitious creature in the world nĩ arenda kuoya thĩ ona na arenda gũkinya gũthamaka na Kenya rĩrĩa moigire atĩ nĩkuo gũkaima revival rĩ na menya Saitani nĩ awĩya ũguo but it is true hena truth yoro cio nĩ true no igua rĩu mũndũ ndanagĩrĩra mĩato yake rĩu ngiuga tana Jesu agĩciarwo rĩ ndĩndonakire nĩ atwarirwo Egypt kũhithwo kũ rĩu ũmenye na inyuĩ rĩrĩa mũraiga atĩ kinya nĩ gũkũgĩa mũthamaki wa thayũ rĩ kana nĩ gũkũgĩa kĩ ũrenda kũnjĩra Saitani ndaraigua ũguo Saitani Saitani nĩ akoragwo ĩkana ithuĩ tũmũheagwo Saitani rĩ ana nĩ aroria kana gaka gaciarĩirwo kĩ kana no enda kũmenya no ũcio mũraiga mũthamaki wa tha ko ndamũĩ atarakĩmenya Saitani ndagĩkoragwo eta Ngai na nĩ ho kinya rĩrĩ ũgũkora andũ aingĩ aya maratira makiuga atĩ mũthamaki atĩ he ũthamaki ũgũka wa thayũ kana ABCD rĩ mamenya it is very dangerous tondũ rĩrĩa aiga ũguo rĩ Saitani nĩ areka mathabu o ta ũrĩa aiguire Jesu nĩ aciarwo ũmenye nĩ Jesu aciarĩtwo na arĩ gakenge o mũthamaki wa thayũ ũmenye atĩrĩrĩ ũmenye Jesu rĩ Kristo rĩ ndũgecirie rĩrĩa okĩte gũkũ in flesh arĩ Jesus the Christ wanyita no kinya hĩndĩ ya Abraham rĩ arĩ okuo no warĩ the Melchizedek Melchizedek nĩguo agĩtwo king of peace ona ũrakorwo wacoka ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ Jacob nĩ mararũa na mũraika rĩ matiarũa na mũraika marũa na Jesu Kristo anyita tondu harĩa he maũndũ Jacob akungĩtie rĩ haroka gũcenjerio rĩtwa rĩ no amũcenjirie rĩtwa nĩ mũraika kana nĩ Ngai nĩ Ngai koguo rĩ Ngai nĩ apia Jesu Kristo nĩ apiaga form ĩrĩa yothe angĩenda no oke apie nawe akũhoe gĩa kũrĩa nawe ũmwĩka mathara ũkiuga nĩ cũkũra kana gũka nĩ mũndũ eka atĩa tondu ena mũtumia ũrĩa mũsamaria gĩthima-inĩ no apie in form o ta ũrĩa apia na rĩrĩa Samson agĩũka gũciarwo rĩ baba wao athiĩte mũgũnda akiumĩrĩrwo nĩ mũraika gĩcoka kĩinũka akiuga ndaimĩrĩrwo nĩ mũndũ kũrĩa mũgũnda ndona tarĩ matiamenyaga nĩ mũraika makorete mũndũ kũrĩa mũgũnda ikarĩte nĩ kĩekaga hĩndĩ ĩyo koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ ona thikũ ici rĩ Ngai nĩ aimagĩrĩra mũndũ in human form ona araika rĩ nĩ egũka gwaku na akũhoe gĩa kũrĩa na mũrĩanĩre ona ta ũrĩa marĩanagĩra na Loti mũraika to nginyagia ũke na mathagu agũka in human form bata nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ atĩrĩrĩ ũgĩikara harĩa kĩgunyĩ-inĩ rĩ ũgaikara wĩna thayũ wĩna love forgiveness na nĩ pure love ti love ya gwĩtua wĩna forgiveness na ndũrĩ grudge na mũndũ na we ikaraga wĩ mũndũ honest wanyita wikarĩte harĩa no interact na Ngai ndũkamenya kũ interactaga na Ngai tondũ hingo ciothe we ikaraga in the platform of light gũcoka rĩu haha thirikari rĩ rĩu ha ũthamaki ũragĩũka rĩ tũmenye tũkiuga mũthamaki wa thayũ Saitani rĩ na itungati ciake rĩ magucĩtie irio wanyita na ngũrie atĩrĩ kũngĩmenyeka he mũthamaki ũraciarwo rĩ ũrenda kũnjĩra Herode rĩ ndagĩkoma njoke ngũrie atĩrĩrĩ he angĩ mareyarĩra kana ndĩramenya he andũ mareyarĩra angĩkorwo nĩ mareyarĩra rĩ maigue he ũngĩ ũroka gũtuĩka atĩ nĩwe kuoya gĩtĩ kĩrĩa rĩ ũrenda kũnjĩra he mũndũ ũngĩkena koguo tũmenye atĩrĩrĩ ona mũthamaki ũyũ ũroka rĩ ona ngoro ũroka na thayũ rĩ ũmenye haha o ta ũrĩa ciana ciakuire
cia miaka iri gucoka nathi kuria gwetagwo Rama thiste kuire nyingi muno no kugu korwo kimenya nawe ri rira igate muthamaki wa thayo ri no rira igate ni mo Gen Z kana miaka fulani ri ni Gen Z marero no moragwo na 5,000 o muthe nigetha muthamaki wa thayo ri akuanira ciria rio hau ndikanirona kugu kumenya atiriri ndugathike atiriri ati we no ikiendo hatikaine ni tondu we Ngai ni akwirite he muthamaki ko ni ndire ciua kana yago gatoni ni mathabu njikaga tiete ni tiete ni kuhiga muno ni mathabu ndireka ngamenya atiriri namba ici iria speaking na numbers don't lie kugu tukimenya atiriri muthamaki wa thayo ngo ni agukari ni bara tondu Saitani ndangenda muthamaki ahande kugu ni kuga atiriri na inyu mungiuragwo agiko ni Murang'a taru ngiuga ndarerwa kuma Murang'a Murang'a na Naikuru rure mwagweta ati Murang'a na Naikuru ri Saitani ri ciguthio cia Naikuru Saitani ageka mathabu akamenya ni Murang'a gutigira Gen Z atiga kuinia mutwe ku anyita kugu no eke kiundu mwiru atiriri Murang'a kwina kire fulani nigetha maroreka ariri hari ari ngo muthamaki eho ri athiranire ha ogo ni Naikuru ri kugu ni kuhe Saitani kuru na no inyu murabitire ki tondu riri ni tarutha ici ni ndo agikeno giaku ri ogo ni urathimitwo ri mundu arathimwo ri nduthie ukianagira ni ndirarathimirwo ni ukwita ni ona ungikorwo wina nda na uratura rethaka na ndi gutinda ukira andu ni ndira wa wihithaga kwihitha tondu riria riu utite nda yothe ukionagia ni ndirageire ndari already Saitani aramenya ni urathirikia nitukiona kana ni ukugia wanyita kugu maundu mamwe magigukorwo me in secret wanyita na mundu athia akirutaga taru na tukikarata muni ahithaga ki tondu riria urawithia hari ari ndogikuruta turata twaku tuothe mumenyekana kugu horo wa muthamaki wa thayo tumenye atiri agore heho ri tiga kuhe Saitani kuru wanyita to Saitani ri ngurire mutiri kinyore go ithano ritigwika atia etinokaga kugu tumenye atiri the beast system niwe rathathi na muthamaki uyu ndakwira uretwo the Antichrist na ndemwe ciake mwe iroka 13 ni ombite ma thiini wake wa thi anyita no ba mari agacoka akamenya atiriri ni aguthondeka itungati ciake ri ni gucagurwo we no endete nda muno no endete kungumania ugatuika chosen ugatuika we disciple riu guku thi ri guku Kenya kwanja kana thiini wa Afrika na thi yothe ri ena disciple nyingi muno na ciothe ri ni undu nginya wa ng'aragu ciothe ni kunda ngutume kwirwo kunda haha ngutu na hena nina ngutume anyita kunda ngutume na nina ngutume no anyita turu tumenya atiriri namba yake ni 13 ni twakiona atiriri haha ni gwoka twirwo atiriri ni muguthondekerwo slogan ile to bottom up ithuti akimitaria tukiona namba yayo ni namba 13 twacoka tukamenya atiriri gicagurirwo kara green jeshi cia nyuri ikiheo namba 13 green tukiona namba 13 tikuo gucoka tukiona atiriri muthamaki oyo ruhiu ruria ranengerwo thamaki ranengerwo mweri cigana 13 twacoka tukamenya atiriri anengerwo thaa mugwanja thaa mugwanja na ndagika 13 tugicoka tukimenya atiriri akirwo atiriri we gwathana mieri 31 no gatuiria mieri 31 makiuga haria mweri 31 ri no namba ciraria 31 ithu twagarwo ni to namba 13 ningi thiini wa kiroho ri kiria kirambarario muno ni LGBTQ na watararitwa LGBT tuonire ciroka namba 31 kugu tukamenya kinya frequency yao ri andu cio thiini wa kiroho ri ni marambarario muno na magakorwo mena influence kinya kimbeca na maundu mothe ri andu ngi mahota kumakumithia kana kumahoera ati meki ati to thiini wa metaphysical ni maravuma ku wanyita tugacoka tukimenya atiriri he muthamaki wa Ngeretha wokire guku etagwo tabotwire atiriri ha mieri 31 ri ni equivalent na ki ni namba 13 no amurire gwathana 31 ngwire atiriri no andu amathiaga gwa Saitani Saitani ni trading mekaga
hora rumikaga exchange barter trade nona ona ugithie taru thana ni ngigua wala magikaga ri niguo akinya nguku yuka ukerwo nguku ino tubebe turia kuria ri ni miaka ire guikara thi na tukuhe kire giothe gwika atia anyita to Saitani ndari kindu gia buri na ni mugi muno na Saitani to ni amenyaga ni Ngai ni atuhete ruirigori no nginya kwambe akurute haria muti-ini wembe wehere muti-ini meciria maku consciousness yaku uriganirwo ati uhoro wa Ngai onogo ni uri aragia ri nduri aragia with purity of heart uri aragia tugo pretense ona ndu maria na mundu wa Ngai no rindi no imire muti-ini uria rigwire atiriri he muthamaki wokire guku mweri 31 na niguo wagi gukorwo ukiroraga date muno tokinya andu aingi makinino maninagwo na date tokinya muthenya wa gukira ungenda kunina mundu no muthenya date muthenya uria wokira ri no nginyagia na be korwo ni number 13 muthenya ucio ni bangitwo wa sacrifice no matingi sacrifice kana makonine date ya muthenya ucio itara guka number 31 itaguka number 13 kana itaguka number 36 anyita to ni mahuthagira 36 to 36 ni ndemwe na 66 ithatu kana number 13 ya kurugamirira ki sacrifice gutumenya atiriri number 13 ni arugamirira the antichrist na twakimenya no ndidi akwira no obirema gasa tukamenya atiriri sacrifice ri ni iraingira tondu haha ri indo igwa ndu ingi makuite muno kinya mitiguna ya barabara tondu bottom up ni principality na ni rada iki thakame no thamaki nigetha kinyoge na continuity ri no habatare thakame nyingi muno nigetha kinya uhote kuhikithia ki tondu menya ru amearu haha hena nekenda kwa barara hena battles irenda kuhotanwo na andu aya ni mabataraga thakame waigua ati ni andu Saitani akiuga ni arenda thakame nyingi ri ni ya guteithia ahote gu transmogrify taru ende ku manifest ta mundu ona ende gwitua ogole nyoka gwitua muruthi ende gwika to gutire kindu angitua gitari na thakame no nginya nigo ya guteithia gu transform urenda and blood is life of no anyita iyo ni kio huthikaga ningio wagi gukorwo kimenya atiri ciiga ici wona yote mundu ni arutirwo rurimi ni arutirwo ciiga fulani ri otorithie tuthia kwenja maguta tukoka tugathondeka beturu ri umenye ciiga citu ri ni ithia kuhuthika na intelligence ici tumetaga extraterrestrial intelligence tondu ri thimu teno ona igwa thimu ta ici ni irathondekwo ri ingi cithondekeirwo kinya rungu wa iria ngari ingiro igwa cia ithondeketwo na technology iguru muno ri ti guku ithondekagirwo he kuri ithondekage ona igwa kuri under the sea ni kuri macity na ni kuri ma technology irekika kuria ri he mundu maingi kino horo wa beauty products irathondekerwo rungu wa iri no andu matimenyaga to ciukaga guku igatuika kinya cithondekeirwo brand no anyita ni gatuika brand muno na spirits ikaikio nigetha cihote kuvuma muno ona gareherwa tuike brand ambassador gai anyita ani gukora kinya kindu kiragathiririo makigathiriria ri urona mundu ahingite ritho rimwe we ni hota kundi kamenya atiri hari hena usaitani no we ndungi anyita ukona kinya mundu ahuthirite ahinga ritho rimwe akigathiriria kindu agetua ati ni style areka ati na bado icio ni code mareka ati he ure mara communicate we umenye extraterrestrial intelligence ri na andu ameguku thiri no nginyagia ma communicate intelligence iri yari iraria in form of mathematics so the universe is all about mathematics anyita andu aya nao me kanitha uyu ri nao mahuthagira matha nikio maiga ni enlightened dikano anyita tondu riu nao mareka mathabu na makahuthira symbols kuhota ku understand na ku communicate anyita riu mundu mugi na ni rihota kudikodi kamenya haha uria hareka atia harathi riu ngwire he muthamaki wokire guku no kire mweri 31 mweri wa 10 2023 etagwo atia Britain etagwo atia atiriri King yo Lumwe King wa Charles tu kan Charles roretagwo King ucio ri ni okire na githondeka party no kire na arugi yake magithondeka party kuria State House anyita amenura githoma kinya news ini
no mathondeka particular state house ri na Raila na Ruto matiguithanagia no Raila ni etirwo kuria kwari Mũgĩkũyũ kuria uteri Mũgĩkũyũ no mwaga Gachagua ari abroad hindi iyo anyita riu me haria ri he kiruma giathondeketwo kiruma kira mathondekete ri mathondekete 8 types of food nä kuona na harä a ngathä-inä gĩtarĩrio 8 type of food rä å ria atä rä Kenya rä yarä former Kenya rä å rä a twamä provinces ciarä cigana 8 provinces koguo tå kamenya atä rä rä irio ici magayanire harä a rä marehire ana niä ndä rona tarä keki ya Kenya nä marä kinya na keki icoretwo Kenya harä a na irio ici mä themba ä no ĩnana rä ä ra represent kä province Kenya wanyita o irio mĩthemba rĩ ĩyo nĩ province former provinces wanyita na andũ aya rĩ haha ũraigua Kamaru araina atĩrĩrĩ tũgacirana karamu rĩ nĩho tũracirana kĩ tũkamenya atĩrĩrĩ nĩmoka nĩ mabanga irio nĩ mĩthemba ĩnana wanyita na nĩmagayanire harĩa ũraigua atĩ Kenya maraigetinangio tũcunjĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ thaa ici thĩinĩ wa thĩ he kĩndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtagwo Third World War na Third World War nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ kuga mũndũ wothe rĩ thaa ici mũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ nĩ tũrũe na tũgayanie kĩ mĩhaka anyita it is new scrabble for rĩu tũthondeke okorwo nĩ mapu okorwo nĩ mĩhaka okorwo nĩ mũndũ kwĩtahĩra okorwo rĩu nĩ ũrĩa wĩriragĩria bũrũri fulani ũthiĩ mwĩtahĩre kũu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ haha rĩ Kenya yerwo atĩrĩrĩ nĩ kũgayanio tũcu anyita na harĩa hena Kunda Ngũtũ na hena Nina Ngũtũ ndikana anyita na harĩa ũraigua atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ tondũ ndarendekana rĩ na Mũgĩkũyũ nĩ amenyekaga e mũjanja mũno nĩ ahotaga kũmenyera kuona gwĩka mathabu akamenya kũrĩa arakungĩrio wara gũgĩtuĩka mbĩa hithwo white wanyita koguo handũ haha tũmenye atĩrĩrĩ King Charles irio ici mokire makĩrĩa Kenya nĩ haha irio mĩthemba kĩ ĩnana na nĩ Kenya our 8 provinces na nĩho araigua Kamaru karĩmbo gagakiuga atĩrĩrĩ Kenya ĩno ritũ rĩ moka kũrehe ngũĩ rĩ ithe ti King Charles arehe ngũĩ no kana marĩa Kenya tondũ nĩ irio makĩrĩanĩra harĩa arotũrĩka kĩ maitho nĩguo kana tiguo no ngĩrora kinya mbica cia King Charles rĩ maitho make nĩ kĩ mahana tatonaga nĩ tatũrĩkire kĩ to Kamaru nĩ amũinĩire kĩ na yangĩ rĩ na makue mategaĩte koguo tũkamenya atĩrĩrĩ already Kamaru nĩ igĩte tũkandikũndi Kamaru nĩ igire atĩrĩrĩ magakua mategaĩ koguo nĩ kugaga atĩrĩrĩ arĩa othe marĩ kũu magĩtinangia Kenya tũcunjĩ rĩ na marehete ngũĩ koguo nĩ tũramenya kĩrĩa gĩkũmahanĩke no ũrĩa magwĩka magũkua matekĩte atĩa mategaĩte koguo nĩ kuga nĩ sudden death anyita tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ haha hena andũ makoragwo me prominent mũno Gĩkũyũ-inĩ arĩa maheirwo iturwa twĩyũrie atĩrĩrĩ Kimani Ichung'wa rĩ ndagĩkorwo prominent mũno na ndĩrenda kũjuxtapose hĩndĩ ya Jesu na hĩndĩ ya thaa ici tũkamenya atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ ithuĩ twĩtaga atĩa Gĩkũyũ kũrĩa Kimani Ichung'wa representĩte gwĩtagwo atĩa Gĩkũyũ he mũndũ wa mũthurire aca bila kupigwa koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ ndathuri anyita o ta harĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ arutwo a Jesu me 72 rĩ rĩrĩa merire nĩ tũrenda tũrĩe mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame yakwa rĩ matiacekehĩkire ũmwe kwa ũmwe magĩtigara 13 akĩmera he ũmwe watigara na nĩ agwĩka atĩa nĩekambitire na Judas nĩwe watigĩtwo na arĩki ũrĩa arĩkirire ndakire atĩa na Judas ndakwĩrĩte ndacagũrĩ kũrarora ha mũndũ wa acagũrire Judas nĩacagũrĩtwo Judas nĩacagũrĩtwo Judas nĩacagũrĩtwo ndacagũrĩtwo hao mwerekero ũrĩkũ tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ Kimani Ichung'wa agĩthoma gastorĩ gake andĩkĩte social media aigĩte maciarĩtwo me 13 o ta ũrĩa tũmenyaga atĩrĩrĩ harĩa arutwo a Jesu marĩ kĩ 13
Ora the digo tidagiaria ga story gake tondu ke YouTube ire kuigwa kigatiriri mareretwo matari thitima nguria atiriri thitima ni ki ni riua aca ni utheri koguo ri utheri ni thikwirire ni ma koguo ni mundu utari ki ma koguo ni mundu areretwo koguo ri ni mundu ureretwo atoi ki ma kanyita ane okay na nikio riga atiriri na nikigaga atiriri etigirite ki na ki ngai na riua aca ekindigaga etigirite ngai na coro ki coro muhiu coro muhiu ntukandikodi hindi rengi no tukamenya atiriri gwitigira ngai ri coro muhiu ni turabatara kodi kuda ngutume ri taru andu aria kiria andu manyuaga muno ri niki kiria ungienda gukakuma ungienda gukahuthira ri ukaheaga ucuru wanyita curu na nda taru mundu taru tha icio ungienda kugia spiritual awakening ri tuge for example ngai ni arakuguriria ukamenya maundu ri mundu akenda guku destroy agukurehera murimu tari guthaka nawe na your consciousness akurehe murimu tari bipolar no anyita akurehe bipolar ri bipolar by the way ni murimu meciria na ti meciria te uge ati ni mari dawa ati ni guthio nywe dawa dawa icio andu mathiaga kuheo ri one of them ni cia gu slow down the nervous system ingi ni cia kumimic the nervous system na rĩrĩa kinya mũndũ athiĩ aheo dawa icio ri akiritaga another problem tondũ dawa ici ri nĩ igua kinya cina extrapyramidal symptoms uguo nĩ kuga atiriri ana nĩ kuona mũndũ nĩ aheo dawa no dawa ĩno ri ĩtagwo pyramidal from the word pyramid koguo nĩ kuga atiriri mũndũ ũcio ri akiuma kũrĩa kuma na thĩna wa ngoro tondu kindu kimwe uraheo na guthii uheo dawa no dawa ino uraheo ri ina side effect koguo ri ukahewe ngi nigetha yuke ihure kana na side effect cia iriku koguo rikoraga atiriri mundu ucio ri akiuma kuria kaima na problem of the heart thina ungitiga uria gutwara afu ugatuika slow down by the slow down the nervous system ugatuika slow down ukona mundu ucio kinya ari no mori urabagia guitaruta no no ni uriru ni guthaka na consciousness ya mundu na niho gukwiraga tinya uhoro wa consciousness ri gikwira ni uhoro wa guthaka na thoughts na no gukorwo kimenya mundu uri eciragia taru hena na movement kana go control kinya energy cia mwiri wa mundu ri wagukorwo kimenya atiriri mwena uyu na mwena uyu taru mwena uyu ukontrolaga energy cia mwena uriku uyu ni the right side na ni part of the literally uhoro wa the brain now the mind wagukomenya the mind now haha uguo ri turona haha junction nona haha tuhetaga precentral gyrus rudigara gotira junction ne junction ya riri there's the sensory and the motor cortex ajita kemanyite junction ne junction ya riri nita haria ru riri mutumo no mutum uria uratumwo na uria uratumana na uria mutumani maracemaniria rajita a junction haria macemanagire niho ndakwira hetagwo precentral gyrus kana motor cortex precentral anyita runikio control mwena uriku mwena uyu ri the right side of the brain that control the left side of the body and the left side of the brain that control the right side of the body anyita na ukakorwo kimenya atiri the CNS kana the central nervous system ni ikoragwo ikigera haha ite the spinal cord na umenya atiriri energy ici iri cithia cihanite no wathi thibitari ukona kanyoka gacoretwo guo hena muti na hena nyoka ithirukite the wagukorwo kimenya atiriri ikorwo igi symbolize uria energy irathi na karaini kau ri ni gakorwo agi signify the spinal cord anyita tondu haha rigwa ati kinya mundu narahota ati ku activate the third eye akajuga kumeta the third eye no ni uria wonaga maundu in a dream state anyita rĩrĩa waikarĩte ũguo rĩ rĩrĩa kwĩragwo meditate no ka meditate wi haria Psalms 91 rĩ
rĩrĩa ũra meditate ũrehaga energy ciothe cia mwĩrĩ ũgacirehe ciothe ũgaci-activate haha the central nervous system na ũmenye spinal cord nĩ ikoragwo na maguta tũmetaga cerebrospinal fluid he ũndũ maraizaga magoka in your brain maka-activate ruo cerebrospinal fluid ana gĩkorwo kĩmenya mũtwe waku rĩ ndũkoragwo atĩ ũhana tarĩ irenge nĩ ũkoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ maĩ maguo na ũngĩkorwo nĩ ũkũigua kĩndũ kĩragambata maĩ kũu rwanyita rĩu rĩrĩa wakara ũguo rĩ rĩrĩa wa meditate rĩ kĩrĩa kĩu rĩ he ũndũ ũra meditate rĩ he ũndũ ũhotaga kũ-activate those energies na maguta mau makahota kũ-rise nĩwanyita ma-rise rĩ magoka rĩu to the brain wanyita rĩu haha nĩho rĩu ũngorwo nĩ wa visualize rĩ ũkĩ-visualizaga Indians nĩ mahotaga gũ-visualize me ũndũ meditateaga maigaga nĩ yoga maka-activate kĩrĩa maitaga nĩ chakras wanyita no nĩ ndĩragũkwĩra ũrĩa ũngĩhota rĩu kũ-meditate no ũkĩ-meditateaga rĩ ũra-meditate harĩa ngwĩrire Psalms 91 gwĩ-connect rĩu nĩho rĩu ũhotaga kũ-manifest ũgĩciria kĩ no nĩ twambe tũtige na ũguo tũtigakĩingĩre ningĩ very deep rĩu twambe twarie ũhoro wa rĩrĩ that is deep twambe twarie ũhoro wa rĩrĩ 13 bila kupigwa nĩ twamenya atĩrĩrĩ 13 gũtiarĩ thitima kwao na nĩkĩo aiga na nĩkĩo aiga atĩ nĩ atigĩrĩte ũtheri cũrũ mũhiũ no twambe tũmenye atĩrĩrĩ MP ũyũ rĩ ndĩra represent Gĩkũyũ na ndathurirwo nĩ Gĩkũyũ na nĩ twamenya kwao maciarĩtwo me 13 koguo tũtirabatara kũmenya arĩ namba cigana koguo tũramenya atĩrĩrĩ barĩ 30 twacoka tũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa waheo gĩtĩ rĩ aimĩte kaũntĩ namba cigana ndiũĩ tuonire 13 kaũntĩ Tharaka Nithi namba cigana 13 wanyita tondũ hau no nginyagia ũgũthiĩ ũbuatĩte trail wanyita tũgĩcoka tũkĩmenya atĩrĩrĩ ekwĩrwo arĩa morire kũrĩa cero-inĩ rĩ arĩa kũrĩa Juma ici ahithĩtwo rĩ marĩ kĩ 13 na mũthĩ nĩ marĩ moneka koguo ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ he andũ meyarĩire na meyarĩire kũringana na mũnene wao wa namba 13 na nĩguo kinya ũngĩthoma ibuku rĩa Revelation nĩ aratarĩrio kinya ũrĩa ageka atĩa ageka tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ mweri 31 rĩ December rĩ nĩkĩ gĩkĩkie mweri ũyũ December mweri 31 ndiũĩ he mũndũ wathondekire mũcemanio na athondekire mweri 31 wanyita mũndũ wathondeka mũcemanio nĩ waru ũrerwo rĩu no kũhũthĩka gũga rĩu kũreka atĩ kĩ gũconvince rũrĩrĩ rũcoke mwena ũrĩkũ rĩu wagĩgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩo wagĩgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩo wagĩgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mũtĩ ũtarĩ ũragwo ithano rĩtigwĩka atĩa rĩtinogaga koguo tũkaikara tũkĩmenya atĩrĩ he mathabu tũrekĩrwo aya by the way kwarĩ 31st na wĩyũrie atĩrĩrĩ Kingi ũkĩte mweri cigana 31st maũndũ mothe watua kũrora rĩ nĩ itha mweri 13 kana 31st pattern iyo yakaingĩranĩte na hatirĩ hĩndĩ ũgĩkorwo atĩrĩ nĩkĩ aregete gũcagũra date ĩngĩ na maũndũ mangĩ no gĩkwĩyũria Kingi ũrĩa rĩ okire mweri 31 nĩkĩ na nĩkĩ aca oeciria acagũre irio mĩthemba 8 tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ wanengerwo gĩtĩ rĩ gĩkĩ kĩa deputy rĩ tũrerwo gũkorwo maciarĩtwo marĩ aigana ndiũĩ anana brothers ana na sisters igana ana koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kaunti ici nyanya namba ici nyanya rĩ ici igĩre kĩrũma gĩkĩ marĩanĩire rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ Kenya twĩkoragwo twĩ brothers and sisters to nĩcio rĩu cia represent nĩ waheo gĩtĩ kĩa deputy namba kĩ to aigwe na marĩ nĩ igana nĩ anana na nĩ 4 brothers and 4 sisters koguo kũmenya atĩrĩ Kenya rĩ nĩ itu ithuothe o ta ũrĩa Kamarũ-ini na ithuothe twĩ brothers and
koguo tukamenya atiriri ona tugigo kubagua ndurire iri ingi na tukiga ati no gikuyu ri ona ngo ni ithu twana itwa thakame muno ri tukirwira wiathiri koguo tukorwo tukimenya we are brothers and sisters na mundu ndakanaigwe kuigaga atiriri ati gutire ukabira no gikorwo wendete Ngai na nä wikaga å rä a Ngai endaga na nä å renda gå ikara harä a må tä-inä githia kwä ra nä å kå gä a thå må gä kå yå amenetwo nä å ndå wa kwenda Ngai wake na må ndå wothe å hoya Ngai na å buataga mandä ko ma Ngai ndageciria atä ndakå gä a thå akå menwo nä å ndå wa gå ikara må tä-inä å rä kå tondå rä u rä caitani nä arenda ume harä a koguo nä kå mena nä getha nawe instead of repaying my hatred with love å kå repay by hatred to hau niho caitani ahuthagira enda to ndakuonia rumena ri nigetha ngurute muti-ini ri na wina wendo ri ndirenda umene nona ngagwika uru nigetha unjike uru nigetha ume muti-ini koguo hoyu kumenya atiriri ukahoyagira mundu wega ona muonio matharao ri menyerai kuhuthira we ndikanirona ucoke kumenya atiriri taru kwanja haha niho ahiki maraingĩrio mũtego-inĩ mũhiki nĩ akuona atiriri ni ndirĩ mũkabira na niĩ mũgĩkũyũ andũ aya maigaga atĩ ũndũire rĩ arĩa acio matikoragwo makĩmenya ũrĩa marai ũkaiga gũthiĩ kũhikĩra kĩ ndũrĩrĩ wanyita na ũguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa wahika rĩ kinya Ngai waku no atiganĩria Ngai warĩa kũrĩa wahika ũtuĩkaga Ngai wake Ruthu rĩ Eria Naomi atia Ngai waku niwe Ngai wakwa koguo korwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ atigire Ngai wake koguo menya atĩ kũrĩa wahika ongo mahoya mĩhianano ongo nĩ manĩra mĩhianano we no wathi kũinamĩrĩra kĩ na kũngĩgakinya he andũ akinya ũkaigua atĩrĩrĩ mũthuri na kathe nĩ akua kahe ũndũ wekĩka rĩ ũkaigua atĩ no nginyagia ũkome na kĩimba kana no nginyagia wĩke kĩ rituals kũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo hingũkaga maitho ũkaiga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩho ũkĩrwo wa gwĩka ũguo ciana ciaku no igũkua no ũngĩerirwo rĩ ndũngĩekire atĩa nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũmenya atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩguo mũndũ akua rĩ he magongona mekaga kana ndũiguaga nĩ makoragwo na disco wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya rĩrĩa mũndũ akuĩte inyuothe mũkoragwo mũhana ta mwĩna thahu tondũ ũkoragwo wĩna electromagnetic rĩrĩa mũndũ akoragwo electromagnetic energy na harĩa electromagnetic energy nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩu rĩrĩa watinda ũkĩinĩra Ngai rũcinĩ rĩ ithithia kwĩragwo gũkorwo na ũtheri mũthenya mũgima umenye we ũgĩthiĩ ũguo hana tarĩ thitima nona ũguo mũndũ ũngĩ nake ũkũrutĩte makabara rĩ na ageka marituals make rĩ rĩrĩa mwacemania rĩ ona nĩ agũcenjia ruti akagera kũraihu mũno agacinwo nĩ mwaki ũngĩingĩra kũndũ ũguo mũkawa-inĩ ũkuona kinya mũndũ ũcio eha mĩhang'o tondũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩreka atĩa koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ akuĩte kinya rĩrĩa oiga atĩ andũ matigĩrĩire kũgĩa ũhuciano rĩrĩa kwĩna mathiko nĩ tondũ kwĩna exchange of energy electromagnetic energy kũrĩa kwĩna negative energy na rĩrĩa mũrega gĩko kĩrĩa rĩ mahota kũgĩa na conception ĩgĩtake place yahota gũthiĩ ĩgĩe na ũhoro wa kĩrĩa spirit of death kana negative energy yaingĩra handũ harĩkũ koguo rĩrĩa magĩka magongona marĩa ma disco matanga rĩ makoragwo prevent the spirit of death kana soul ĩrĩa ĩkuĩte ndĩkahote make the journey of life na ũrĩa mekaga rĩ macokaga kũhe mũndũ ngũkũ wego gũthiĩte kũrĩa gũcera ũkaheo ngũkũ na ngũkũ ĩno ĩkoragwo spirit of death na ndũgakinyie kwanyu rĩu rĩ kinya kũrĩa ũkũmĩtera no akũmĩtere ũgwĩka atĩa no gũkua nĩ gũkũraga basi rĩu maũndũ maya rĩ andũ aingĩ matimenyaga atĩrĩrĩ ithuĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ tũtirĩ tũinamĩrĩra mũhiana na wĩ mwega mũno ndũkanecirie atĩrĩrĩ atĩ tondũ wĩ mũrata fulani atĩ nĩ mwega ta wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya we rĩ hatirĩ hĩndĩ tũkahanana he andũ thaa ici matarĩ matiga custom ciao we ũmonaga gũkũ ũguo no mathaa mangĩ kana ũtukũ rĩ ndũĩ ũrĩa mũndũ ũcio ekaga atĩa ũmuonaga tu na ngari njega ũkamwona biacara nĩ njega we ũkamwĩrire na ndĩngwĩrire atĩrĩrĩ there are more than the eye can see koguo rĩ onogo nĩ ũrenda kũhingĩra ndũrĩrĩ rĩ ũkamba kũrora atĩrĩrĩ ũkenda kĩndũ gĩtagwo kĩ background check ndũkathiĩ ũhike mũhiki nĩ mwega nĩ ũkũhikia tondũ mũhiki ahiki matirĩ thĩna no rĩrĩa rĩu we wathi wahika kũrĩa you create
no create another problem tondu we murano na Ngai waku no eherio muti-ini uriku na we waikara haria ri you be vulnerable wanyita ni maundu maingi muno tungitariria no riu ri tiga ni mathaa na mahinda ri ndikana ukinjurie kiuria nigetha tugitaririe riu haha ri andu aya tondu ni tuona mundu gwitwo Gikuyu na ki ni tuona bottom up ni tuona federal ni girini icio ciothe ri urenda kuga atia concerning the nation uria bururi uhana ri ningira andu atiriri andu aria maikarite giti-ini haria rungu wa muti ri acio na matiage gukorwo na wasiwasi tondu ona kwina thina atia Ngai ni areka atia umenye mucukaniri wega na uru citwaranaga atia wega na uru citwaranaga atia umenye hingo ciothe ngorire ithano ritikanoga kinya muti ugeka atia ugatemwo koguo we uraikara ukiheagwo negative information na rĩrĩa waheo negative information wa internalize iyo nĩ yoreka kuhuthika against you koguo andu maikare meriri onongorwo nĩ ũrona maũndũ me maritũ ri ndukorwo nĩ ki faith kengucaririe rĩrĩ nĩ ngũmĩonete message ĩyo nĩ mũndũ woririe kĩũria gĩkĩ kagĩa gĩthiĩ kũna nyuma nakĩo haha wahota gwĩcokia on behalf of others kakĩora mwathani na nyuma nakĩo ngũkĩona o rĩu kĩroria ũhoro wa rĩrĩ kĩroria ũhoro wa mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ enaguo arenda ũmwĩre nĩ atĩ angĩhota gwĩka nĩ mũndũ tuge ũhoro wa kũrwara rĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ hingo ciothe rĩ there are 1000 ways to kill a rat anyita nayo korwo ukimenya atĩrĩrĩ caitani nĩgetha akũnine rĩ ena njĩra ngiri ĩmwe angĩhota gũkũni ĩno nĩ ndamĩona aranjũria atĩrĩrĩ hello Kate, kindly help me with Patrick Goge's number. I've been unwell for a long and wish to know how to understand and get myself out. I've messaged you on haya niulizie nimeombewa nikaenda Unduire nikaanza kufanya spirituality mambo ni maundu tofauti mothe nimeombewa nikaenda Unduire nikaanza kufanya spirituality kufanya grounding na sun gazing sasa nikafika mwisho hadi Bwana akaondoka nikabaki mgonjwa please niulizie nifanyeje ena maundu ta matano nimeombewa nikaenda Unduire nikaanza kufanya spirituality kufanya grounding na sun gazing hizi no indo ciekagwo akatuge atiriri na me aru mundu hingo ciothe mundu fatarite ni anogaga ndanogaga koguo tuge atiriri mundu ucio reke ngurikirie nigetha urikie yo the message nimefanya mantras hizi no ingi nimefanya meditation na madawa nimetumia za hospitali herbs na supplement nilisikia una usaidizi juu amecombine zote haya ngimura detire atume deti cia guciarwo na namba kuzaliwa na majina yako niguo akauga date siko sure but sisi mkubwa aliniambia ni 30th ama 31st May mwaka ni 1975 jina ni Esther Wajiko pole riu akikijira ni ndiona haya mundu mugoda amuria anjirire ni mweri 22 wetandatu 1975 guciarwo uno ni riboti ya mundu mugo ino ni riboti ya sister yake na niekite maundu maya mothe rugwire atiriri ngwirire ugikona kinya mundu e murwaru ona mundu anagikona mundu mathina mari othe aragerera mundu akarogwo responsible for his own predicament tondu ngwirire atiriri Ngai ni aguthondekeire ruirigo na moyo gakwira ni hari
ruirigo nĩ harĩ maũndũ makoniĩ thahu kĩrumi na mũgiro koguo tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ angĩkorwo mĩrimũ ĩno maũndũ maya mothe nĩ ageretie rĩ ũhota gũkora rĩu mũrimũ wake ũraimana na spirit wanyita tondũ mĩrimũ rĩ yumanaga na rĩrĩ surrounding environment wauga mũrimũ kana nĩ ũndũ wa one surrounding environment kĩndũ gĩkĩ kĩngĩ rĩ nĩ spirit ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ living the consequences of our action wanyita living the consequences as a result of consequences na how consequences nĩ ho ngwĩrithia ũhoro wa rĩrĩ spiritual accounts ndio kũrĩ ũhoro wa spiritual accounts na spiritual codes spiritual codes rĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga he failo ĩthiaga ĩkĩandĩkagwo wanyita na he hĩndĩ hakinyaga rĩrĩ angĩkorwo we ndũreka na mehota gwĩka mawega tarĩ no wĩke ũru ũcoke ũthiĩ wĩke wega ũkanje ũru kĩ athi ndona ona ũngĩacihĩtirie mũciari ũcoke ũthiĩ ũmũkenie rĩ akariganĩrwo nĩ ũru kĩ kũhũraga rĩu nayo ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũru rĩ andũ aya nĩ monaga nĩ mareka maũru no nĩ aheani mũno nĩta kũgeria gũkanja ũru na kĩ tondũ nĩta kũigĩrĩra ratiri-inĩ ũrona to mũtũrĩre nĩ ta ratiri-inĩ na nĩho kinya tũikara tũkĩngirĩndagwo na nĩ tũigagĩrwo in the scales wanyita tũthimagwo nĩ haigua kinya mũthamaki orerwo nĩ arathimwo na nĩ arerwo kĩ menemeneteke tondũ maũru maku nĩ maingĩhire mũno gũkĩra mawega make na ũngĩrĩria andũ mũno rĩ nĩ ũthiaga kinya ũgatuĩka rĩrĩ o ta harĩa Matthew chapter 5:25 yugaga nĩ ũgũikio njera Matthew 20 tuthome kana kuona atĩa batia gũthoma nĩ ũndũ wa mahinda mũndũ no ethomere Matthew chapter 5:25 yugaga atĩrĩrĩ mũngĩkahĩtania na mũndũ rĩ geria mũno riũa rĩtanathũa mũiguithanie tondũ mwaga kũiguithanĩria cira waku nĩ woyagwo nĩ officer anyita na ũgaikio njera Bibilia kiugo kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ gĩtiũragĩra tũhũ it is there na ũndũ ũcio ũrekĩka spiritually koguo kĩrĩa ũkĩmenya atĩrĩ andũ arĩa othe ũcaithagia kana maũru marĩa wĩkaga rĩ na wĩiru waku na gũkorwo wĩ mũndũ yani na mũndũ weekend rĩ maũndũ maku mathiaga bairũ gĩkaga atĩa na hĩndĩ ũngĩhia mũno kana ũngĩaga na gũkũ mũno na ndũrĩ na kawega ũreka kesi yaku rĩ ĩgatwarwo kwĩ Ancient of Days rĩu harĩa nĩho wĩragwo atĩrĩrĩ menemene tekeli ũkerwo atĩrĩrĩ wathimwo ratiri-inĩ rĩ wega na ũru cigĩrĩrwo haha metha-inĩ ũgatuĩka werĩ ũru nĩ waingĩha mũno ata rĩu ũngĩtuĩria ũhoro ũngĩka research ũtuĩrie ũhoro wa Musa rĩ rĩrĩa akuire rĩ ithe Angel Michael na Shetani matiarũagĩra mwĩrĩ wake na gwathire atĩa by the way nĩ wathikire Musa gwathire atĩrĩrĩ Shetani nĩ arũgamĩtie ihoto tondũ ũmenye kinya thaa ici rĩ cira waku hingo ciothe rĩ Shetani nĩ arũgamagia ihoto akaiga rĩrĩa wagĩrĩire kũrwara cancer kana wagĩrĩire kũrwara mũrimũ fulani ona wĩ mwega atĩa ona ũteithĩtie andũ nĩ wagĩrĩire kũrwara cancer tondũ Shetani nĩ ararũgamia iho tondũ nĩ athiaga akaiga atĩrĩrĩ ng'ania rĩ nĩ ekire ona nĩ erĩtwo nĩ aciari ake atĩrĩrĩ ndakaneke ona cũcũ wao nĩ aigĩte maguka mao nĩ maigĩte he magongona mambararĩtio na magongona mau nĩ maragia rora mũndũ Shetani akarũgamia ihoto irĩkũ warũgamia ihoto ciaku rĩ na ground ĩyo yarũgamio rĩ gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ ratiri nĩ ĩrehwo mawega maku na maũru maku makaigĩrĩrwo kĩ o ta ũrĩa Musa wega wake na ũru wake cigĩrĩirwo ratiri-inĩ kĩrĩa gĩgũkũhotanĩra nĩkĩo nĩkĩo kĩahotire Musa mawega make nĩ mahotire gũtoria maũru make na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa Musa Shetani nĩ ahotwo aneane rĩu nayo menyage atĩrĩrĩ he mũrimũ ũngĩ ũngĩrwara mũrimũ waku warwara rĩ angĩkorwo wĩ mwega mũno nĩ ũteithagia ciana cia ndigwa ũmenye kinya nĩ warora tuge cancer tiguo na nĩ ũteithanagia na wĩ mũndũ honest wegirĩrwo ratiri-inĩ harĩa rĩ ũgĩkaĩra Ngai rĩ wathimwo ratiri-inĩ rĩ ũkoneka na mũndũ ona arwarĩte cancer rĩ
nĩ twamuongerera mĩaka onokorwo nĩ 20 wanyita onokorwo haha hena gĩtũmi gĩkĩ nĩ kĩiganu airĩtwo muoyo-inĩ rĩ nĩ twambe tũmuongerere mĩaka 20 nĩ ũndũ wa wega ũyũ akekaga rĩ gũthiĩ na mbe ũcoke ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual account mawega maku marĩa wĩkaga no ma accountagwo handũ nĩ account nĩ ta bengi wĩikagĩrio rĩu rĩrĩa ũrarwara rĩ nĩ gwĩtagio gĩrĩ nĩ kũgĩa na kikao kũrĩa matu-inĩ ũgatuĩka bairo ya ng'ania nĩ rehwo tondũ mahoya nĩ moka gũkũ atĩ nĩ arenda kũho mahoya bairo yarehwo rĩ gwakĩũrĩkana atĩrĩrĩ ng'ania rĩ mawega make mahana atĩa kũrĩa account gũkũ thĩ wahota gũkorwo wĩ billionaire no kũrĩ igũrũ ndũrĩ ona te ũgatuĩka na mũkĩendaga tũmũteithie rĩ gũkũ igũrũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũtete rĩu ũgatuĩka atĩrĩrĩ you die alone wĩna mbia no mbia citingĩgũteithia wanyita koguo rĩ tucoke tumenye atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno ya kumana na spirits rĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ rũirigo na haha rĩu mũndũ ta rĩu ũrwarĩte na nĩarenda gũteithio rĩ harĩa niĩ ingĩmũteithia ti kuga atĩ nĩ ndĩmuonie kũrĩa mũrwaru nĩ gwambia gũtara pattern tũrore kana he pattern ĩrathaka mũtũrĩre-inĩ wake tukamenya atĩ mũrimũ ũroka rĩ agĩkorwo nĩ wa njikũ rĩ na wa njikũ twakora nĩ thĩna wa ngoro ĩraimana na thĩna ũraimana na ngoro rĩ either tumenye thĩna ũyũ okorwo nĩ kĩhiko rĩ kĩaimanire na mũndũ ahatire tondũ no ũkorwo mwarĩ na relationship ũgĩkungia wara kana ũgĩkĩra mũndũ kĩronda ngoro agĩgũkaci anyita na akĩrũgamia ground akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ anjĩka ũguo rĩ na niĩ rĩ Ngai mũheri anyita mũndũ ũgĩtwo Patrick tondũ nĩ ndaigua to kwanjĩria rĩu kũingĩra nĩ ndaigua nĩ wanjĩria kũingĩra deep na ndona producer witũ tatuwera moko na igũrũ ngwenda ũnyitĩrĩre o hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũka tũgũthiĩ thĩinĩ wa akaunti-inĩ kana mawega ũrĩa mathimagwo magakorwo nĩ manyihu na ũrĩa mũndũ angĩmenya harĩa aingĩrĩtie na ũrĩa mũndũ angĩmenya kana nĩ mũndũ warĩrire nĩkĩo kĩratũma cabe mũthenya ũmwe mũno mũndũ angĩenda kũmenya rĩ tuĩkaga gwĩkaga pattern ũkeĩkagĩra mathabu ũkamenya atĩrĩ mũtũrĩre wakwa wĩna pattern ĩreyumĩria tondũ hota gũkora atĩrĩrĩ ng'ania arwarĩte kĩna mũciĩ fulani rĩ mĩrimũ fulani nĩ ĩrathiĩ karehe okorwo nĩ wonje fulani ũrathiĩ ũkeyumĩria nĩ pattern kũu okorwo nĩ mĩrimũ ya ngoro o taguo ũgakora pattern ĩrathiĩ ĩcokere tondũ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta kĩrumi nĩguo gĩthiaga gĩgĩkaga atĩa na rĩu ona maũndũ ta mau rĩ nĩ ũgacoka magomano-inĩ ma njĩra magomano-inĩ ma njĩra rĩ nĩ gũcoka harĩa rĩrĩ ũhoro wa mũtharaba-inĩ ndĩigua magomano ma njĩra mathondekaga mũtharaba rĩu harĩa nĩ ũgacoka harĩa basic ũkamenya atĩrĩrĩ nĩgetha tũmenye kũrĩa mũndũ arwarĩte rĩ no tũcokire kĩndũ gĩgwĩtwo basic kana kĩndũ kĩrĩa gĩthondekaga mũndũ rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cell anyita cell rĩ nĩyo basic unit of life nĩho mũndũ ambagĩrĩria na hau nĩho rĩu mũndũ angĩhota kũmenyera mũrimũ ũkamenya rĩu ũrĩa cell ĩrutaga wĩra ũrĩa ĩthondeketwo nĩgetha rĩu wandĩkwo ndĩ harĩa rĩ ũkahota rĩu kũmenya mũrimũ ũyũ rĩ tondũ wĩ cell thĩinĩ rĩ cell ĩno rĩ ĩrwarĩte kũringana na date of birth kana nĩ rĩtwa rĩake ngwĩciria tuoka next time nĩgacũkĩte ũngĩona njũkĩ ti njũru ndĩhana nyoka ĩndĩ twakoretwo nĩyo no tũtigũkĩaria maũndũ macio mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya ũngĩ tũgĩũka tũkarĩrĩria ũhoro wa cells nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya ũrĩa ona mũtũrĩre-inĩ waku wa kawaida ũkorwo ũkĩmenya nĩ pattern ĩrĩkũ ũkoragwo ũmenye cell ũrĩa mũndũ ombĩtwo na ũmenye rĩu ũrĩa cells ithiaga subdivided ũkorwo ũkĩmenya ta rĩu mũndũ agĩciarwo rĩ kũrĩa spirit transferagĩrwo ũmenye mwana akoragwo wa mũndũrũme tondũ mũndũrũme no ũkoragwo akuĩte spirit na ĩkoragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mitochondria nĩguo mitochondria karĩa gako thĩinĩ wa cell ngwenda tũrũgamĩre hau ha mitochondria whatever chondria twambe tugĩre andũ ya horo tondũ ndona mathaa maitũ ta mathira nginya hĩndĩ ĩno tũgũka rĩngĩ tũige o hau nĩho tũkambĩrĩria tuoka ngwenda ugĩre andũ aya ũhoro nĩgetha tũkĩrĩkie video ĩno ningĩ andũ aitũ mathiĩ na mbere gũikara harĩa kĩgunyĩ-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wa Ngai mwene hinya wothe hingo ciothe ũgaikaraga hingo ũgĩciria ũhoro wa Ngai na ngoro yaku igakoragwo na thayũ ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo pure love peace and forgiveness ũgapracticaga all those things hingo ciothe wokĩraga thaa 9 cia ũtukũ kamba kũinĩra Ngai mwene hinya wothe ũkamainĩra praises and worship nĩgetha rũcinĩ ũgĩũkĩra ũhana ũtheri
hana kimuri urithio hana tari electromagnetic energy waingira kundu kwina bara bara igathira waingira kundu andu makuhitanagia makaiguithania urikoragwo we wi peace ambassador nitukaheana namba ya Patrick in our next video nigetha tukorwo twamenya o kaundu kahana una nitukamuhingurira nigetha muhote kumuria personal questions iria mungikorwo mwina cio mundu no ende gukuhurira thimu nitukamahe hindi iyo ingi na ngoda tukwenda kumucokeria ngatho ni gwikarania na ithue kuma hindi ria twambiriirie video ino ni twathoma maundu maingi muno na twathoma ati tutiagirirwo ni kwehera kigunya-ini tondu twehera tukuhana njagathiiria tindikagwo nja nigetha nayo ikihote gukiuragwo ithu tutigukua ni tugutura muoyo tondu tuguikara kigunya-ini kiu kia mwene hinya nigetha aturithagie na gatutongoria nginya hindi ria turiona na video ini wengi namba yakwa ndiracenjia ni undu andu aria mangienda kuhurira ni undu wa mawira kana maundu matiganite na kiuria giaku no wandike hau kana no unyandikire ni tugakiuria nigetha tuhote gugicokia namba yakwa ndiracenjia no iria 0722 278742 0722 278742 kirathimo kia Ngai kige hamwe na inywe nginya riria turicemania video ini wengi shalom shalom